Muthenya wa mwambĩrĩrio rori ĩno ĩroneka ĩgĩita kĩrundo gĩa gĩko kĩna kĩhera nja wa wabici cia nyũmba ya Stima Plaza. Thauti cia andũ ikĩiguĩka ikĩra ndereba acoke na thutha nĩguo aite gĩko wega. Thikũ ithatũ thutha ũcio, gavana wa Nairobi agĩtetera augĩte ũyũ warĩ mũtino mũru kuona matiarĩ na muoroto o wothe wa gũita gĩko gĩkĩ. It was of course unfortunate that one of the trucks tipped garbage. That was not the intention, and that is why in less than 30 minutes all that garbage was collected. That is not how Nairobi County operates. Kumana na mũcemanio ũrĩa ũtongoretio nĩ Minister wa ũtungata wa mũingĩ Felix Kosgei, Sakaja augĩte nĩ maiguanĩire kunanĩra njũng'wa na Minister wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi nĩguo gwĩka ithabu rĩa mathirĩ ma mĩena ĩrĩ na oho gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra. Those commercial disputes, us saying you owe us this, them saying you owe us this, are going to be resolved between myself and the Cabinet Secretary for Energy and Petroleum, Opiyo Wandayi. Agĩcokia kĩũria kĩa wanangi ũrĩa kaunti ya Nairobi ĩratabanirie kũrĩ waya cia ũtambia wa mĩnyugĩ ya internet. Sakaja augĩte amwe a onjoria matikoretwo makĩrĩha kaunti ya Nairobi marĩhi ma kũgeria waya ici Nairobi, na ithenya-inĩ rĩu makarĩha kambuni ya Kenya Power ĩrĩa nayo ĩna thirĩ wa kũgathĩka ikĩngĩ cia thitima tĩri-inĩ wa Nairobi. What happened is at some point Kenya Power offered them their backbone for them to put on top, and they pay Kenya Power but they don't pay us. Ona thengia wa kaunti ya Nairobi gwathwo nĩ rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie NEMA kweheria gĩko gĩkĩ, thikũ ya gatatũ gĩtirĩ kĩreherio, rĩu gĩkĩnyũrũrũka na kũruta kĩhera kĩũru kĩrĩa kĩagithĩtie ahũri a biacara arĩa macũngĩrĩirio kũhinga mawĩra mao. Oho Sakaja ndatarĩria mũbango wa marĩhi kũrĩ onjoria nyũmba-inĩ ya Stima Plaza arĩa marahingire biacara ciao thikũ ithatũ kumana na kĩhera gĩa takataka, akiuga maya nĩ maũndũ mahanĩkaga rĩrĩa mĩahũ ĩrĩ yang'ethanĩra, kuona ona rĩrĩa kaunti ya Nairobi yarengeirwo thitima kũrĩ andũ makanyuĩrĩire. It's the same way when they disconnect this building. Citizens suffer also. Na ciugo nditũ, Speaker wa mbunge ya gĩbũrũri Moses Wetangula nĩ akumithĩtie gĩko gĩkĩ kĩrĩa augĩte nĩ kĩa wĩkinaĩ, gũkũ akĩenda mũnene wa borithi Douglas Kanja aheo thamaji ya gwĩkinya mbunge-inĩ ya gĩbũrũri nĩguo gũtarĩria nĩkĩ gũtarĩ mũndũ ũrĩa ũratacũkĩrio ikinya. What we have seen around Stima Plaza, Honorable Speaker, is these are criminal acts. And indeed, I was asking myself last night as I watched on TV, where are the police? So I direct you to summon the IG to find out why no action has been taken against this publicized criminal behavior by the city government of Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, yetagwo Gĩtonga, Warĩ.